Mbica ta ĩno kaingĩ yonekaga kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya kĩrĩa gĩkoragwo na barafu gacumbĩrĩ gakĩo. Wĩtĩkie kana ũrege, rĩrĩ nĩ itũũra rĩa kĩrĩma Gĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa aikari matũngĩtio hathara nene nĩ mbura ya barafu ĩrĩa ĩrathandanire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ira. Nĩ rita rĩa mbere mbura ta ĩno kura mwena ũyũ, aikari makĩgegio nĩ magegania maya na gũtũngio kĩeha na maithori nĩ irio ciao mĩgũnda-inĩ yao na nyũmba gũthũkangio. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Joseph Gĩchũkĩ ũrĩa mabati ma nyũmba yake maramomorirwo na barafu ĩno ĩreyũmba thĩinĩ wa nyũmba yake, akiuga maronete gĩko na maitho kumana na mĩrurumo ya ngwa, barafu gũitĩka na ũndũ ũrĩa ũmoragĩte ngoro makĩria nĩ kuona ũrĩa irio ciao mĩgũnda-inĩ ithũkangĩtio. Ĩkuraga tarĩ mahiga ma mbembe ũguo, ma mbembe ya mbura, na hĩndĩ yurire mũno nĩ tũrigirwo tũgwĩka nginya hĩndĩ ĩno nginya ng'ombe tuma nacio ciora ciaikũrũka na kĩanda ciathiĩ kũgũitha mĩtĩ-inĩ, na yaingĩria hathara na njĩra nene mũno tondũ ona mĩciĩ ĩmwe ta gwakwa nĩ kũmomokire. Ĩka makĩria ma 20,000 nĩcio irĩkĩtie gũthũkangio nĩ barafu ĩno mwena ũyũ, na bamĩrĩ itanyihĩire 10,000 igĩtigwo itaoĩ kũrora nako. Aikari magĩtũtarĩria ona mamwe ma mahiũ mao nĩ morĩte na matirĩ maramona, na rĩu mwĩhoko wa kũgĩa kĩmera kũrĩo nĩ ũkinyĩte mũthia. Nĩ marabatara mabetinaĩ mangĩtũmwo moke na irio ta irio cia ng'ombe ĩrĩa ĩ muoyo, na moke gũcigitĩra tondũ wa pneumonia kana ng'ombe gũtuĩka wiki na nĩ kwathira nginya mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini, atumia matirĩ rũnyeni. Tũkuona ta gĩkuo na maitho tondũ ona ng'ombe yakwa harĩa yuma nĩ gũtua tuire kĩbini nyitĩte yohetwo kĩbini, yatua na yora mũno, nĩ nyuma na ngui ĩmwe yakwa nyene kana ke haha nĩyo tũtinamenya kũrĩa thire. Nĩ njoire kana kau ka ngui na ndaingĩria kanyũmba-inĩ kagui karakahonokire ke haha. Bamĩrĩ ĩmwe ĩtigĩtwo na kĩeha kĩnene thutha wa cũcũ wao gũkua thutha wa kũmomokerwo nĩ nyũmba yake ĩrĩa ĩragwĩrĩirwo nĩ mũtĩ. Rĩu yakĩmomoka ũguo na yauma gũbauruma haha yamomoka na njĩra nene. Gũkorwo ta kwagĩa na nduma, kwagĩa rũhuho ruma rũnene mũno, na rũo rũu nĩruo rũgũkua mahiga ma mbura manene rĩu ta maya, rĩu makĩgwa na nditi. Nyonire ndigire ciana ndoka ndona ihiga ta rĩrĩ, rĩu ndakĩmera tũgĩe na ihinda rĩa gũkĩhoya. Bamĩrĩ ici ciothe rĩu nĩ ihoete thirikari kũmateithĩrĩria nĩguo mahote gwĩcokanĩrĩria. Kũrĩa tũteithie na mbegũ, tambe mbegũ cia waru kana cia mbembe tũhande nĩgetha tuone gĩa kũhe na irio cia kũhe ciana na irio cia mahiũ. Waru ndatinda ngĩhũra waru ciakwa ndawa ũmũthĩ, ona thire mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori nĩ ũrĩa cikũhana citarũrangĩtwo ciothe citigarĩte o mũkũri. Ũndũ ta ũyũ ndũrĩ wahanĩka mwena ũyũ rĩngĩ, aikari magĩkũa hihi ũhanĩkĩte nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera. Thutha wa hathara ya makiri ma mbeca, rĩu aikari aya maroreti maitho mao kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria gwĩcokanĩrĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩma wodi-inĩ ya Gĩbĩbĩri thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.